Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Isiolo matongoretio nĩ Seneta Fatma Dulo na mũmbunge Rehema Jadelsa nĩ mokĩte hamwe na kũng'ethera gavana wa Isiolo Mohamed Kuti. Moneno yumanĩte na noti thikari 30,000 award ya Burat merega kũheo mathame cikaro-inĩ ciao na mĩgũnda. Ĩndĩ gavana ndarĩ ndũmĩrĩri aheanĩte ya gũtetera andũ ake, na rĩu marauga kĩhoto kĩa andũ arĩa marahamũrithio nĩ kĩagararĩtwo. Nyinyi ndio mtakuwa displaced. Lakini tukikataa hiyo, sisi tunasema nini? What is our alternative? Sisi tumesema hatupingi watu wa Isiolo wapate hati miliki. Kuna wale ambaye wanachukua mambo ya ardhi kimchezo na hatuwezi kubali hiyo. Sisi mulituchagua. Kama mumetuchagua, ni lazima tuwatetee na tuwaeleze yale ambaye ni mzuri na yale ambaye ni mbaya. Mũmbunge wa Isiolo Rehema Jadelsa augĩte mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo gũtua gĩcigo gĩkĩ mũgũnda wa mũingĩ harĩ makinya magararirwo, akĩũria thirikari ĩthingate mũbango ũyũ nĩ wambĩkwo rĩngĩ kũringana na gatiba, akiuga nĩ harĩ bata mawoni ma mũingĩ megiĩ gĩcigo kĩu mathingatwo. Tunapinga gazette notice number 150. Inahalalisha hizi sehemu zote zimetengwa. Inahalalisha. Hii kesi tumepeleka ya Burat. Hii Kenya gazette notice ikianza kuwa implemented, hiyo kesi inatupwa. Kũringana na Seneta Fatma Dulo, harĩ icunjĩ imwe citarĩ mũbango-inĩ ũyũ wa gũtua gĩcigo kĩu kĩa mũingĩ ta nyanjara-inĩ kũrĩa mahiũ maigagwo, hamwe na kĩingĩrĩro kĩmwe mwena ũcio kĩũĩkaine ta lapset. Ti government ambaye ingefaa kulinda hawa wananchi wasitolewe pale, na wakati huo tulikuwa na mtihani, walikuwa wanatafuta gazette notice 150 ya kunyamazisha hawa. Atongoria rĩu morĩtie honge cia mĩgũnda bũrũri-inĩ ikanje mũtaratara ũcio wa gũtua mĩgũnda yao ya mũingĩ matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho, makĩhoya notithi iria aikari acio mahetwo onacio itikariganĩre gũkanjwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.